Nĩ aikari a matũũra matiganĩte mwena wa Gatua Nyagathĩka makĩamũkĩra bataraitha na mbembe cia kũhanda rĩrĩ mbura nene ĩthiĩte na mbere na kũringa bũrũri-inĩ. Nĩ hĩndĩ igongona rĩrĩ gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi augĩte ndekwenyenyio nĩ mũndũ kĩũteti kuona wĩra wake nĩ wa gũtungatĩra mũikari wa Kiambu. Wamatangi augĩte gũthiĩ na mbere na ũkinyĩria Wanjikũ motungata kũhetũkĩra tabarĩra cia kũmaguna. Ũmũthĩ mũrainũka na fertilizer, mũndũ ainũka na mbembe, athuri nawe ũcoke wĩnyitĩre nginya bagiti ya mĩtĩ ya matunda, ndĩna maembe na mĩbabaĩ yanyu, na ndĩna inyuĩ atumia, mũndũ agakua mbembe onawe na ũgakua fertilizer. Arĩtie ũrĩa ang'etheirwo nĩ thitango cia ungumania, MCAs a Kiambu makĩũria rũhonge rwa ũcirithania kwaga kũina rũmwe na ateti. Niĩ ngwenda kwarĩria rũhonge rwitũ rwa judiciary, ndĩmathaithe na ndĩmere, tafadhali msikubali tena kutumika kwa mambo ya siasa. Wacheni kutumika kwa mambo ya siasa. Mtu kama ni mchezaji kwa kiwanja ya siasa, akichengwa akubali kwamba amechengwa, ama namna gani? Waende wajijulishane kwa watu. Mũingĩ wa Gatua Nyaga naguo ũgĩitĩka gũkũngũĩra ũteithio wa mbembe na bataraitha, makiuga nĩ ikũmahotithia kwandandũra ũrĩmi wao na gĩkĩro kĩnene. Na nĩndacokia ngatho kwĩ Kimani Wamatangi nĩ kũndeithia na gabataraitha gaka na kamũembe gaka. Rĩu nĩngũhota gũthiĩ kũrĩma na nĩnguona mavuno. Indo ici nĩ ikũndeithia na kũhanda, gwĩkĩra bataraitha. Atwĩkĩrie maũndũ mega na twehete ngũrwe, barabara nĩ arakageo hau Njangũ, ũguo ithuĩ nĩ tũĩ maendeleo namo. Nimepewa fertilizer na miti ya kupanda ya matunda. Nimeshukuru kwa gavana, aendelee hivyo hivyo. Zitakusaidia aje? Ai, niko na familia, matunda ndio tunafurahia matunda. Kama ni fertilizer mbegu, niongeza mazao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbugua.